Riri mweru wa itura ria South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ururu wa mimera iria iri mugunda-ini kundu kuroikaine gutingimera irio kumana na wagi wa mai no riu itura riri ni ricenjetie aikari magitira kio kiao. Nancy Muthoni ni muikari wa itura riri na ni ataririe ati riu ni mararima indo ta mucere, miciri, marigu, nyanya na mira magacoka kwendia na kwirugamira muturire-ini. Riu turoria thirikari itu ya Kirinyaga ituongerere mbeca nigetha tubote kuona umithio wa guku gwitu South Gariama ni tondu tungina mai ni tungiraketha mucere mwega na ni tungiraketha nginya nyanya na hoho ona urimi witu wa mbembe onge mwega muno. Kuringana na ikari aya makiingira itura-ini riri migunda yari githaka na makiambiriria guthondeka makirima na mai kuma rũĩ-inĩ rwa Rupigazi na kundu kuoikaine gutingimera irio riu ni kugetha maragetha. Tukoretwo tukihinyirira tukitwena mathina muno tondu wa kunyiha kwa mbura na ithaka na nyoka ciari nyingi guku na mathina maingi nginya mai. Itura riri tubotete kurigarura kuringana na uwezo uria mundu ena wa kugura ta baibu na nduthi iria irabura mai nigetha mai mabote kugarura itura riri ritu na nikio urona itura riri ritu rikarite ugu rina riri ugu ni kuoneka ati turi andu mena kio no binya ni tutari wa kubota utungata migunda itu. No thina munene ukoretwo ari mai kuona no mahurire kuma rũĩ-inĩ rwa Rupigazi makihuthira mbombo na miberethi undu uria aingi ao matari na uhoti wa kimuhuko. Mundu uria una uboti athiaga kagira mai kuria Rupigazi ni wakoragwo na kamucere na tunyanya na tumiciri no ni tukuria na gitio na no tubote kurima o ithuothe ni tondu gutire mundu tena eka ciake ithatu na gutire mundu toe mbikoni yake no riu tutikoragwo na uboti. Thirikari ni iriga kwiranira gwakwo kwa demu mutito-ini wa Njuki-ini iria igukorwo ikiheana mai ma kurima kuria aikari a South Gariama riu makiuga gikorwo kiraniro giki no gikinyanire mari na uhoti wa kurima makiria na kuhunia kaunti ya Kirinyaga. No tungiuria thirikari ya Kirinyaga ri yuke ituteithiririe nigetha mundu wothe akorwo na uboti wa kurima gwake nigetha tukorwo na irio thiini wa bururi na cia guteithia andu aria angi mothe. Tabarira ya gwakwo gwa kiganda kia nyanya kaunti-ini ya Kirinyaga ni undu aikari aya maugite ni ukunyita itemi rinene kurio kuona gwa gutwara magetha mao o riri mathiete na mbere na kurima nyanya na gikiro kinene. Handu-ini ha Kameme TV kuma South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie.